customers ni makoretwo makika maundu kamuhudia ke tugete kamuhudia ati tondu no aigua ngugi ni oratangatha ukagura ngugi no ti mugunda uragura ithuĩ ni twira customer te tiga guka gwitikia terei ni ritwa itikia kiria marakwenderia uka kambuni-ini o yothe iri ungikorwo kienda kuigithia nayo uka thie woe urikwae uenkwae copy uthie wike search. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni njitwo Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Standards Haven wiraga Standards Haven mukawa mwega muno kuri ungiuka guku huruke na family yaku kwina kundu ngirehe family yaku nigetha moke mahuruke guku no urehe ciana ithakire kwina kundu gwa gukoma kwina kundu gwa swimming pool kwina kundu kwega muno na wikira ikondoroka mukawa wa Standards Haven woka Murang'a town turetagwo Mukuyu makinya mani tuku mathoko ya Mukuyu hau niho ukora mukawa wa Standards Haven ni gukora maundu memega nigetha utungatwo na njira njega tukuregira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nigetha umenye maundu mamwe andu makorwo makigere thiini wa uturo etha ugie na ugie na umenyo na ningi tukuhigie maica maku matuike makorwo makiri mega umuthi ni ndakorwo ndina tabara ya mwanya muno tondu ndira tukorwo tukinyitana hamwe nawe kwina ndingi muno makoretwo makigera maundu maingi muno thiini wa uturo kugura migunda magakonwo mbeca ciao cikora umuthi ni teta andu aria metagwo Train Africa tondu ni arata itu moke matutarie maundu meri na tondu no mendagia migura no megutira mendagia atia tondu ndungikiorehe barathi na ucoke umiohe kanua hindi ragetha ngano koguo ni tukorwo tukinyitana hamwe nigetha makorwo magicokira imwe cia ciuria ukoretwo ugituria nigetha gutigire ni wagia na ugira werekereire karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi muthi ndacererwo ni ageni na ageni aria manjerera ni ageni twana korwo twina ukahinda kangi na tukakwariria horo wingi maundu maria makoretwo magithii thiini wa social media andu gukorwo magikonwo na andu magite mbeca cio kwetukira uguri na wendio wa migunda aya mendagia migunda ni tuko tukimoria ciuria icio na nikio moka ha nigetha tumorie ciuria na njira njega nigetha gutigira ati makorwo magitucokeria na njira yerekereire umuthi ni woka na ndikuga ni mori no kana madamu umuthi ndoka na madamu na ni wega tondu nake eno menyo wigie ki na ni twiraga rimwe tokorwo atumia ni metekagia atumia aria angi na tokorwo athuri ni metekagia ki athuri aria angi no nginya tugerie ku balance gender na nikio wonaga kina ritwaragwo bunge na ikariririo ti undu muhuthu ni gender balance riu ha ni tukinyitie 2/3 twi hau gatagati ndirora no muno tondu twi nake nawe na kahari turi atatu nona ndiraingirana ni hakwenda mundu umwe no nikio tuoka nake umuthi tugerie kume balance kidogo na nigetha tugerie kuhigia andu abo tugeithie no tere ritwa riaku mwiroreri wakwa na muthikiriria ni ngumugeithia nie ni Simon Mwangi CEO wa Train Africa twendagia migunda na tukateithia andu kwigwatira migunda na tugateithia andu kina aria magurite migunda na matiui hari eri kumeka ate kuthikomonia kuri kumonia hari eri ithu tubataraga o taito okorwo ni ahetwo kana mother title ya mugunda ucio kana namba ya mugunda tuguthie ku na at that cost tutiabaga ku judge mundu ati kana ni agurire kuru tukamuhe report acha ithuĩ ira itu ni kugira mugunda na tumwire niguo uyu that's all does it mean tondu ni kwenda ndungi muno matiruragira meja ya bururi angi me America na me kuria kungi ni mendagirio migunda matikumenya kuri eri hi inyu mwita Train Africa ni muthia kumarorera ithuĩ twikaga atiriri ngugi witu ithuĩ undu witu ni muhuthu muno undu wa mbere ri ona ithuĩ no twendagiria andu na matire moka magakwihoka makanjihoka kana makehoka MaryAnne undu wa mbere uria twikaga ni atwire atiriri ini ndendeithio ni kambuni yetagwo na manjirite mugunda wakwa wi haha na document iria mahaire ownership ni weno iyo tu niwe kungaidikina guthie mugunda-ini ndarabatara kundumira kindu kingi o iyo kindu iyo ownership na maita maingi riu turouga mugunda ti taito mugunda ni history ukarikia na taito okay thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya twina wa mwita MaryAnne etagwo MaryAnne niwe MaryAnne ugitugeithie thengi muno Ngugi na thengi muno mwiroreri witu ona muthikiriria witu amareta jitagwo MaryAnne kuma kambuni ya Train Africa ithuĩ nĩ ithuĩ tuoka gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa mũkoretwo mũkĩrwo nĩ CEO witũ kũmwĩra na kũhĩgania ona nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kwĩruta irima rĩrĩa tũrakorwo tũkĩingĩria tũkĩmenyaga kana tũtekũmenya karibu sana tũnyitanĩre hamwe nĩ ũrenda mũndũ ka wĩ nake
Ke ndigane na ndeto icio tondu cigũkũrehete. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte rĩ ndamwĩta nĩ tondũ kwĩna maũndũ makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa social media na ũkona andũ atĩ nĩ magũrire mĩgũnda na magũra mĩgũnda ĩgatuĩka atĩ matiramĩona. Kwĩna andũ aingĩ hihi na magũrire mĩgũnda na makĩtuĩka nĩ mendeirio rĩera. Kwĩna andũ angĩ mendeirio na matirona title. Hihi ndamwĩte nĩgetha tũgĩe na conversation na inyuĩ nĩgetha mũndũ ũratwĩrora hihi kwĩna andũ arĩa maratwĩrora hihi tũcokie ciũria cigana ũna. Toguo ũroiga atĩ tetere-inĩ Africa nĩ mũthiaga gwethera mũndũ endeirio kieya handũ. Ta kĩtũũrio-inĩ atĩrĩrĩ process ya kũgũra mũgũnda mũgũnda nĩ ĩrĩkũ? Ta reke tũcokere rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũratwĩrora rĩ amenye atĩrĩrĩ process ya kũgũra mũgũnda nĩ ĩrĩkũ? Process ya kũgũra mũgũnda ti hũthũ ũrĩa andũ meĩraga. Nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ ũndũ wa kũgũra mũgũnda ti kũingĩra supermarket. Nĩ kĩndũ we wendaga kwĩgwatĩra ciana ciaku igakenera kana we mwenyewe ũkehe kĩheo kĩu. Ũndũ wa mbere ũkĩgũra mũgũnda no nginya ũmenye atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ initially warĩ wao. Wanyita mwĩraga mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩkoragwo Kenya ĩno yothe yarĩ ya thirikari. Wanyita thirikari yo yenyewe ĩkĩhe aikari ao na nĩ ithuĩ. Wanyita nikio ũkoraga mũgũnda harĩa rĩ wambagĩrĩria waheanĩtwo nĩ thirikari GOK Government of Kenya issued to MaryAnne. Nĩ twambĩrĩria hau. Ũguo nĩ ũndũ wa mbere wathiĩ wagũra mũgũnda ĩtia document ĩronania atĩ mũgũnda ũyũ wĩna ownership. Gũtirĩ mũgũnda gũkũ Kenya ũtarĩ ownership. Na njĩraga andũ waheo title rĩ ĩka search ya mbere nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ warĩ wang'ania. Okorwo yo ndĩraiganĩra rĩ ĩka green card search. Green card search mũndũ gwĩtwo ngũgĩrĩrĩ nĩ ĩrĩa onanagia mũgũnda ũyũ waumire harĩ thirikari ũgĩũka harĩ ng'ania. No ndĩgĩkagwo ũguo no nginya ĩkwo inquiry wandĩkĩrwo marũa nĩ wakiri. Nĩ twanyitana inquiry registrar niĩ ndĩrenda kũmenya history ya mũgũnda ũrĩkũ nĩ wĩtagwo green card search. No ĩno ĩngĩ tondũ andũ aingĩ matigĩkorwo na mahinda na arĩa angĩ menja bũrũri na kĩ mũndũ angĩkorwo nĩ trustete mũndũ wake kana kambuni ĩrĩa aramĩgũra nĩ amĩtrustete no eke the normal search. Nanyita athiĩ kwa normal search ikoragwo ĩkagwo normal search nĩ kuuga atĩa? Tũkũneaga photocopy ya title. Tũkũnengera photocopy ya title rĩ ũgathiĩ ũgatwara kwa registrar. Gũtirĩ sub county ĩtarĩ na registrar kwa mĩgũnda. Anyita ũgathiĩ ũkamĩtwara kuo kũrĩ ĩrĩa twĩtaga ĩkagwo na mũthenya ũmwe ũgakĩruta nĩgetha ĩkĩharakicwo ũgakĩruta kanyamũ kanini. Ĩno nĩ Kenya na kũrĩ ĩrĩa twetagĩrĩra the normal one twĩkaga a whole week ũgeterera. No ĩrĩa kuonania rita rĩa mbere no ĩkonania ona weterera matukũ 1000. Rĩu ũgathiĩ ũgatwara ĩyo nĩyo ĩgũkuonia yauma search rĩ registrar athoma mũgũnda ũcio rĩ nĩ akũmenya ka wĩna caveat. Caveat nĩ gwĩkĩrwo nĩ wekĩrirwo nĩ aciari ndũkanendio na nĩ kuonania nĩ ng'ania wekĩrire caveat ĩyo. Wanyita ĩyo rĩ nĩ athiaga agakwandĩkĩra marũa akauga title ĩno ti absolute nĩ ĩkĩrĩtwo caveat nĩ ng'ania. Wanyita mũgũri nake akeyũria atĩrĩrĩ ũrĩa wanyendagĩria nĩ anjĩrĩte kana wĩna caveat. Mĩgũnda yothe ĩna cira thirikari yo yenyewe nĩ yoyaga ikinya ĩkeĩkĩra caveat nĩgetha mũgũnda ũcio ndũkanendio. Kerere nĩgetha search mũndũ one kana njega registrar athiaga akamĩtik na akandĩka absolute na agasign. Ĩno ĩngĩ tarĩ njega rĩ ya kuonania mũgũnda nĩ rĩera rĩ athiaga akamĩkanja. Unaona rĩu we mũgĩrĩ to ũkĩeherera. Good. We MaryAnne nĩ ũkoretwo ũgĩtũngana na andũ arĩa maroka kũgũra mĩgũnda na nĩ njũĩ we nĩo matwaraga nginya kũrĩa marendio mĩgũnda. Nĩ mistake ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩona clients maramake ũguo out of nowhere no kona aya nĩ out of ignorance? Customers nĩ makoretwo makĩka maũndũ kamuhũthia ke tũgete kamuhũthia atĩ tondũ nĩ waigua ngũgĩ nĩ ũratangatha ũkagũra ngũgĩ no ti mũgũnda ũragũra. Ithuĩ nĩ twĩraga customer atĩ tiga gũka gwĩtĩkia terrain nĩ rĩtwa ĩtĩkia kĩrĩa marakwenderia ũka kambuni-inĩ o yothe ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kũigithia nayo ũka thiĩ woe ũrikwae enquire copy ũthiĩ wĩke search. Wona weka search rĩ ikara thĩ ũcoka kambuni-inĩ ĩyo ũmorie atĩrĩrĩ nĩ ndona search nĩ weno mũgũnda ũyũ no mũhe ka history kanini kahucianĩte na mũgũnda ũyũ nĩgetha makwĩre atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ umĩte haha ũgathiĩ hana ũkauma haha ũgathiĩ hana. Na rĩu rĩ tondũ ĩno nĩ matha title ndeka nayo search rĩ tondũ of course ĩkoragwo ĩ mũgũnda mũnene ũgatinangio tũ portion tũnini tondũ rĩu ĩno nĩ matha title ndeka search nayo rĩ rĩu ugoka atĩa gũgathiĩ atĩa nĩgetha title ĩno ĩcoke ĩthome niĩ rĩu nĩgetha nake ũrĩa wĩ kambuni-inĩ ĩyo rĩ akwĩre atĩrĩrĩ title ĩno twamĩtwara kũrĩa kwa registrar rĩ yoyagwo ĩgekwo subdivision rĩu tũ portion inĩ tũtũ tũnini nĩgetha rĩu yo ĩkeherio rĩu tũtũ tũnini natuo tũgakorwo rĩu nĩtuo
tuguthoma no tumite ku kuria kwi mathataitu kau ni ka history egukuhe no no wamba wa haria mbere wamba we ikira search wagia na confident ati mugunda uyu umite kwi ngugi ugoka terrain wauma gwi terrain ukeriu kwi wairimo wange si mwangi kamau kamande uguo ka history kau tigai kugura hakiri cia mundu gurai kindu kiria urona mugunda ti mugate ate ngugu gathie nduka ketia mugate negera mugate ukoya mugate no te kwenda kumenya ni wa kambuni iriku gathie you know gia na uigiririki wa kwenda kumenya atiriri mugunda uyu ri ni ha umite urorete ha na tukinyite ha nigetha nawe umenye haria ukuingirira kwaja uguo heno ndukwenda gukania kwaja eroreri aito especially eroreri ya channel eno kana channel iri ingi tiwega kugura mugunda ati ni uraigwa ni uratangathwo ni ngugi wa Karanja we ni we uragura mugunda ona mugunda to uraigwa MaryAnne akiuga ti ati tondu kwina andu ingi muno ona andu marona makiuga ihi macerebu ni maratangatha migunda naki ucio ni wirari ucio ni wirari na kiuga tuko twina githomo muthenya umuthe nigetha tumathomithie aikoro we ni uragura mugunda ni ndiu mahitaji maku mari urenda thie wone mugunda niguo uyu weke diligence yaku research nigetha nginya we ugigathi kuruta bia ri ukorwo ati kindu kiria urenderio ni kindu kiriku tondu kwina andu macokete kugura uguo online o mundu wothe ukarugama igana mugunda na mundu ringi eja ya bururi ri akagura mugunda ati tondu ni araigwa ndiratangatha ni atakinirenda mugunda you know am I saying the right thing we ni urenda mugunda no nike turi atire andu ingi muno maratwirira maragura migunda maragura meja ya bururi no kona ringi maratuika guka guku Kenya magatuika surprise na we ni biriga gutwira atiriri ati kwina andu mathire makenderio mugunda kihururuka-ini no nderirwo andu acio meja ya bururi ungi matara atia ni ndiramera atiriri undu wa mbere ni uria njekaga ngugi ndingigura mugunda wa kwenderia andu mugunda ni itangikara ho ni urama ndirenda ku build trust thiini wakwa ndimienderia mundu ungi andu acio ni ngumera atiriri undu wa mbere ri ona nitukwaragia na MaryAnne tugiuka andu ni matige kugura kindu gitagwo off plan ati ni ndiragura off plan ati nigetha riria ngoka ri ngakirwo ni kambuni iyo off plan ngugire kenguna na ni ndirahura andu aria mendagia off plan kwirirwo atiriri ati ha togura tiriri ni ugakora tugwakiire nyumba ya matufari acha ni ingira mundu atiriri kwina kambuni irauria mundu wina title mugunda waku wikuna no tugwakire ndiramakania ati na uru no ni gwenda mehuge muno tondu thaici kwina kiundu kwina maithori mekuo andu mendeirio migunda ni kambuni fulani na thaici ne maracakaya undu wa mbere ni ngumera atire ngugi ona ukienderio ni nie geria gukorwo na representative wanyu ona kana dai na mutwe mwega ni aguthie kwire ni ndwarirwo kuna mugunda-ini muna na ni nyonire uhana atia murihire fea kana athie kithiake keriri tumongi tata wanyu kana kiria kuona na maitho ona goka Kenya no kiogeka atia ukora na nikio wonaga ithuĩ ta terrain ni twirutagira tukahe andu kiria transport kina mugunda-ini tuhu tukamagurira ranji tuhu na ithuĩ ona waga kura tutigakuria tondu ni turamenya atiriri mugunda nduguragwo uguo ni utumaga ki mundu na ni gucokeria ngatho muno andu aria twendeirie gutire mundu wi uri ona angi comment haria aratugocera aria agura mugunda atonete ithuĩ ni tumweraga atiri caria mundu o umwe tu kana ari wa cucuani tondu kiria tukumwenderia ni kindu gekate ukona na tukametikiria tukamera ati twamukinyia mugunda-ini ri tigai guthie mukomete kinyai kumururie matura macio ni tumaheaga period tumaheaga 2 hours morura itura makiuragia history ya mugunda ucio makimenyaga kina value tuiga kina kuguraga mugunda utoi value ati tondu niwerwo ni terrain Africa sio ni akwenda na 200,000 acha no ukore haria ndia kwenderia 200,000 value ahadu hau ni 200,000 ni ciringi 40 kana ni kiria we ugoka hindi iyo roka after miaka ena ri ni rio rekate ni rio rakora mugunda waku ni hindi urakinyia 200,000 no nginya ugoka value kindu kiria urenderio no gakiona na we mwenye uyo kamenya atiriri ngoro yako ni iganite na kindu kiriku giki tiga kugura ngugi tiga kugura MaryAnne tiga kugura Saimo tiga kugura terrain mugunda ni waku mugunda ni waku na ithuĩ ta riu for example nguria ngugi ri ni kiuria ndakuria kiundu ingikwenderia mugunda ta riu for example nyenderie kaharire rucio no ungirie kuhinga kambuni ndukigirie kuhinga kambuni tondu ihinda riakwa ria kwendia mugunda ni riakinya mwisho wanyita koguo ithuĩ kĩrĩa twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ make sure nĩ wathiĩ wagũra mũgũnda na wawona na nĩ wanengerwo title ya no rekana tondu kona ona kĩrĩ kĩmwe customer meyoragia atĩrĩrĩ kambuni ĩyo nĩ genuine kana ti genuine uhoro wigie uhoro wa kambuni genuine ri na ni guthomithia andu ri to nginya kambuni ikorwo ni registered ati nigetha ikiate ikorwo ni genuine
genuine ya mundu ni kuona mugunda ndungigura kambuni tondu ndakuria kiuria na ndoria kaharia atiriri ni genuine tari ni genuine ni registered gwa thirikari no wekaine no ngirie rucio kumihinga ona guti mundu menya ni akahuna no gutire mundu ona kwira mugikuga ehunaga kina mwena ikarite ndira kuga atiriri andu ni matige kugura ngugi ni matige kugura saimo ni matige kugura miliani ni ma make sure atiriri ni twamera ni taito mugunda ni taito iho ni twamera mugunda witu we matu ni moya mathie matu tondu gutire kindu turamari ni mahutie tiri ucio wanyita tariu ni ngucokeria ngatho muno andu aria twendeirie matutumiire andu ao tukimatwara ithuĩ tukimera tutikwenda matuhe feedback urio matumire mekete amatware feedback na ni ngwenda kuongerera handu miriani akugite uhoro wigie taito iria fake yumanaga na ignorance reke ngwire ngugibere for example tuoka haha kuri andu magukuhurira magikuya andu acio monire ate uri ukwihoka ngugi ni kura Nanyita to ni ndiendagia migunda na menyo niwe taito yo etwarire kwa registrar ni eke search ndio ni akumenya mugunda uhana ate uhana ugu migunda ndithiraga na ni ngumera ugu ni tutige ihenya ria kugura mugunda tiga ihenya andu ni mekete taru miriani yo tukagira consultancy itu ithio ni tumurihagira kinathi kambuni ingi ona itendagia migunda nigetha amenye atiriri andu aya ri niki mekaga tofauti na tariri Ranyita ugu niguo twikaga wendi no amigunda okay neke tuke kwimiria no kwina riri kwina kiruhuo gicokete guka kia wendi wa migunda ukaigwa ndothe mena guku guo we as a customer aguria migunda ri ithu tukirora ri tari tutuke ni ndoka we customer we unitikaga thuru atia kugura mugunda riu woka ngugiri ungiukata riu we muguri we ngugi ukunjira atiriri ndirenda mugunda uria mwinaguo ke tuheane for example matu tenyu mwina mugunda ko taru twina mugunda matu uria turaheana thaici wina kaofa turera andu ni back to school ni tuthie tumiritie na ni uria tutigitie product nini muno tutigitie cia nini muno koguo ungiuka wigwatiriri ukugia na umithio thutha-ini riu ngugihe kiuria wanjuria ndikaga customer atia nigetha ndimwenderie nie woka kuri nie ri nyamba ngagutwara wabici first no nginyanagia nguonio confident iria ndinayo ati nie ndirakwenderia mugunda kuria shelf-ini tondu ngwirire mugunda ti mugate gwenderie counter-ini ngutware wabici gitu ngwire guku nikuo wabici iria tukoragwo nayo twikaga 1 2 3 riu ni tume haha ni tuthie mugunda ngutware mugunda nguonie mugunda ngwire mugunda uyu ni uhana uyu nguhutirie bacon to bacon turugame uguo nguonie mugunda witu uigana uyu njuke ngucokie wabici twiku mugunda ri ngwire tathie urie ma neighbors toria acio marahituka uria ngwirire twi wabici ri uguo niguo wona ni ngwirire kwina kina nona gikuo ni nda deliver kiria ngwirire tondu ndakwira mundu aruthaga customer na kindu kinini muno trust na ingikwira kaundu na mwario tu ucoke uthie ground ukore undu ucio tiguo wamba warikania nani hau koguo ni nyamba ngamenyerera rurimi rwakwa uria ndirakwira nga make sure niguo ngudeliver by the end of the day ngagutwara mugunda wega ngakuonia kiria ngwirire ngakuria uguo niguo twaririe ni waiganira ni tucoke wabici ke copy ni weke search riu weka search ri niguo we uguka unjire ndeka search na ni ndaiganira ni ndeka due diligence ciakwa nie ndungiuka ngugi umuthi na unjire turenda mugunda na urihe ona ni nguragia kiuria wandiha ki niki wariha niki wonete niki ndakwenderia tondu reke ngwire ngugi gutire kindu kiega ta gwitigira Ngai no njage gwitigira mundu na no njage gwitigira maundu maria mekwo na thirikari nditigire Ngai na reke ngwire ngugi gutire kindu kiuruta kwenda gutonga na ihenya kafotonge na mutaratara ati ungiurio kindu giki urutete kumeriani I am in a position to kugate kindu giki ndutete hana kiu nikio ndutetwo ni aria manyandikite tiri na Africa anene akwa majoneti atiriri ati ndukanaane kindu tari heana kiria wina kio okorwo tari nakio reke customer thie hau hangi na customer ningumagiria na ndimakani umuthi matige guthie na we matige kuona ngugi matige kuona aria angi maroka social media ini na naku tigai tuko cia mugunda thie mugunda na mutaratara gura mugunda kahora thie kirathi giki ume kirathi giki uthie giki kingi ika due diligence ciaku to your level best
nginya hari ukuiganira na nduri hindi ukaririo ni mugunda otherwise no uthie kugura mugunda u discourage ni maundu mari ungitungana na muri ya mbere nginya uge owe maica-ini maku nduri hindi uka invest na mugunda na ngwire ngugi umuthi uyu gutire biashara ungiruta njega ngugi na ikurihe wega ta ya kuigithia na mugunda mundu uri urarigwo mbeca nini piu ange make sure ati ni ahota kuigithia na kamugunda by the end of the year kamugunda kau bia iria kagura tigwa gakendia next year kamugunda kau gagukoroga kurite tubesa tunini ukiuga ni gukinya gukendia ugakendia mbeca onawe waikara uguo ngugi ukauga ona nie ni ngwicokeria ngatho uronyua kinyua riu ri katoka kuri atiriri ni ta muguri wa mugunda ri ni kuri na maundu maria fati gukorongerera ringi kuria ndathie ku invest because most of the people ara maratwirorera ri intention yao ri ni ku invest nigetha mone returns na mugunda to ringi riu tani ngugo wa karanja ringi ndagura mugunda ta maturi ringi ndiragura thinga ikare ku ndagura ringi nigetha njige mbeca ciakwa nigetha muthenya umwe ri ndiendia mugunda ucio kana njike maundu maria mangi mothe mugunda wakwa fati kurora kana wina kina ona surrounding ciaguo nego kwirite ndo wa mbere na wona ngirora thimu hali mundu waje ndathoma message yo MaryAnne akiaria aje kai mugunda mulani na ihenya atia ndamwe dinahota kumicokeria ino reke ndimere ndimariria ma njoke gucokeria kiuria kiu mundu andu aya othe maroria tutigitie mugunda uigana atia mugunda witu twa uhingurire November na tutigitie iwanja tutigitie ono market witu tutigitie iwanja 13 if I'm not wrong tuga atiriri iwanja ici ciothe ngugi witu tutigitie kuria mwena wa matuka wale na ni tweranire tukaheana title mweri wa eriri tugwika atia ndirenda kwira mwiroreri wakwa mundu wothe ukubuku mugunda wa matu Woodland Gardens thaici kana akubuku na ngiri 20 guthi na iguru ati aria tukahe mugunda title ritwa ria kiri gakorwo ri title ine tondu ni iwanja iria tungicokia kambuni-ini nigetha tuhingure project ingi no ni twahe kamweke mundu uraugite ngweterera nginyie ngiri 50 njikete nigetha ahote kubuku mugunda aca umuthi tondu tuka kumathomithia ni twamuguithiria ofeo na ni twamenya umuthi kina jamu kuma kono magicokia ciana cukuru kiria mundu agwitigiria book ki na gugiuka February muthenya uria tutekete tuta specificate ni uriku ni tukamahe tai hindi amukugura mugunda wa kwenderia ndu mororaga ki mugunda tukwendia undu wa mbere ngurire atiriri ati nie mugunda uria ingigura ni uria nie mwenyewe ingiikara wanyita kende ni gukorwo wifu ya mugunda kuria value irathie na iguru tari for example ngwiraga ri twaina ma project gitengera twaringagiriria andu na 250 thaici ona unginjira hena kiwanja gitengera less than 2 point something no thie ngagure niki tuthiaga tukarora handu value ya mugunda ikuraisi na ihenya tondu mundu uyu ndirenderia ri mundu uyu athire guthukuma ugeni-ini mundu uyu andikitwo ni kambuni ya Kenya ni hete timeline ati nguigithia na kamugunda gaka handu hathire 200 makwa bengire ndi nguiga ngugura mugunda thutha wa mieri 6 ri ngendia ni turoraga kina handu ha gukura na ihenya you get nikio turoraga haria tukuigithia ndungithi kugura mugunda uguo uranyita na nduthiaga kugura mugunda handu hakurite tondu maendeleo makoraga andu you get rire wagura mugunda handu hakurite for example ngwire ni twatinagia mugunda gitengera thaici uguka ngwenderia mai ngwenderia thitima ngwenderia ramie hau ti andu ingi mangihota kugura indo icio koguo ithuĩ tuthiaga ni undu wa kaumenyo karia ngũria ga consultants ona nitũingĩraga kina kambuni cia kera tukamuria barabara ĩno tondu nitwĩtĩirwo kamũgũnda na gaka mũbangĩte kũmĩaka rĩ magatwĩra schedule-inĩ na tũkũmĩaka after 3 months schedule-inĩ tũkamĩaka next year ndũĩ kĩrĩa thirikari ĩreka ũmũthĩ ti atĩ yabanga ũmũthĩ ĩbangaga thirikari maita maingĩ ĩbangaga ũndũ wa 10 years to come maita maingĩ schedule yao na nikio ũkoraga twĩna budget after 6 months ũguo nĩguo thirikari ĩkaga ithuĩ nĩ tũroraga handũ harakũra nĩgetha ũyũ witũ tũigithia nake rĩ tũgĩthiĩ project ĩngĩ rĩ ona angĩgatwĩra mwanjĩrire mũgũnda ũyũ ndagũra nĩ mũkandeithia kwendia ithuĩ tũtigakorwo na ũritũ wa kwendia tũkawendia ta hot cake na market value ya handũ harĩkũ na nĩ waiga ũndũ mwega mũndũ angĩgũra kieya no acoke amwĩre nenda gũkĩendia no mũmwenderie hĩndĩ ĩngĩ ta rĩu rĩ harĩ project twahingũrĩte phase 1 kũu Matu na andu aria twacokire tukihana taito kuri andu mokire makiona ni twaheana taito no ni maturagia ni mutigiti wanja ingi gatagati kau ri hari mundu wendaga kwendia nake ka history gake ni tofauti tondu akorirwo ihinda ria kuma guku Kenya ni ria kinya nekaga ate twamwendeirie 150 kiwanja kiu giake tondu kiari masinga ni twahotire kwendia 350 na agikate agithii heane na MaryAnne
we ni ukite mugunda-ini na ndiu kana ukiendaga andu mamenye namba 41 iri uronire hau ni ya MaryAnne mundu wothe ugurite hau ni aguthia rore yandikitwo MaryAnne twamwendeirie hindi ya kubuku mugunda na 150,000 thaa ici no akwire he ndagitari ucio ugurite namba 40 ni amuhete 2,240 within a period ya kuma November to thaa ici riu turi ne mugunda ucio ni appreciated na 100 riri no ni aregete akoria atiriri angikwa mugunda uyu ni thaa ici ndirendio guo ri ndauhea kahinda keho. Yes. Advantage ya kuinvest na tĩri. Advantage ya kuinvest na tĩri ni atiriri. Kwi biacara-ini yothe ri ukoragwo gitarate ni kuri hathara na faida. Ngugi. Kadu ungiiga nduka umuthi. Nduka iyo mugate ni urithuka. Iyo ni hathara. Nduka iyo kwi kugura na kwendia. Kugura na kwendia. Advantage ya kugura na tĩri, kuinvest na tĩri. Uria wagura tĩri thaa ici. Tĩri ukuraga muthenya utuko rocine kiroko bei ya tĩri ithiaga ikihaicaga na ni very rare tondu bururi ni gukorora kati agoge bururi ni gukorora kora ni uhinya muno ngoge ukaigwa ati wagurire mburoti 100 ukamiendia 50 gutire kwa igwikana uguo no kwambiriirio muthi wagura mburoti yaku 50 umuthi rucio ukamiendia 100 waikaikara riu o uria raikara kau ni karia twiragwo kagwa gakuru gacokagia murio gitina o uria karaikara noguo gekaga atia na maundu mega kuhaica na murio gitina ni ndetagwo mama wa murio o uria kindu kiraikara noguo githia gigikaga atia gikiongagirira value o uria tĩri uraikara noguo thia ukiongagirira value koguo ngugi tĩri ni kindu kiria kiega pio especially angikorwo ti mbeca cia day to day urenda tuigaga mabiacara maya mangi ni tondu nurenda gucenjania mbeca na mbeca uikara ugicenjanagia mbeca na mbeca no angikorwo ni kuigithia ngugi tiga guthie kuiga mbeca ciaku bengi ni ona ni investaga na indo ingi ni ndi ngari ciakwa ni ndiki no ndingi compare biacara ya ngari na biacara ya tĩri aca citingionana ngari ni depreciataga wagura ngari umuthi ithia depreciataga wagura tĩri umuthi uthia ukiappreciataga koguo ndingiringithania invest na tĩri ukure ugure urathie ugikuraga riu ri ndenda tuongere hau he MaryAnne nigetha andu itu matiga to understand in a long way ti tĩri wothe o appreciataga ni riria wagura tĩri handu haria hara appreciate na ndu appreciataga ati o muthenya o appreciataga ndagika na iria ingi tondu for example nguria atiriri mugunda ucio witu wa maturi ingithie thaa ici kwenderia kiwanja kiu milioni thaa ici ngugire rucio enda gukiendia ri wina mano wendie 2.2 koguo no nginya ukiigithia ugure na kambuni iria njega no ugure handu haria hega you get nikio ndauga nyongerera hau ha MaryAnne riu ngona kuni atiriri heno rukwenda kuongerera ngwenda kuongerera njugi atiriri ukarora riri ndugathie kugura kuria kukurite ngugi tariu ungithie ugure kieya Nairobi town kieya kiu ukigura 200,000 no gakiendia 200,000 possibly tondu kundu kuu ni gukuru already gutire kindu ki urathie kurehe kigeni no ungithie kugura kundu kuria gutari gukuru ukuria ugukore we ukuhota kwendia mbeca njega na ukuraga na ihenya muno mbeca iria waigithia ticio kendia within a very short time tariu ni ndagurire 150 thaa ici nengeretwo 250 na ndiretikira na in a span of 1 month koguo uthie haria harakura kuria kurakura ukuranie nakuo ndenda tusaimo tutaririe riri bit by bit nigetha mwiroreri akorwo akimenya we ha kata se ya guthomithia andu aria maratwirorera onogo no murenji market ni sawa mutuikaga barathi ndio hagwo ikiria ikigetha ngano process ya kugura mugunda process undu wa mbere ni ngumatariria ndimere atiriri tugire atiriri process ya mugunda ri no no gitangathwo oya ikinya kina mugunda ucio urekate urendio kiria uragura ni muonete you get wona mugunda na wagukenia ndu no ugikorwo urenderio kirima na wage gukenia uma hau dio request office iyo irakwenderia nengera title kana ndu to nginya ugikorwo urenderio na office no endagirio kina ne mundu tau ona ni unginyenderia yaku ri no nginya njike ikinya riu ndakwira wanengera ri mugunda uyu ri wandikitwo ngugi wa karanja ni urandamana na kibande giake ni urandamana na kieya pin yake tondu na ithu tukendagia na kambuni ri ithu tutikire na pin cia kambuni uguo uga compare document ciothe title ID na kieya pin marito maya ni marandamana mothe matatu ati mugunda uyu nitwo ni ng'ania wauma hau ri haruruka na ihenya uthie kwa lands wathie kwa lands ri ikasearch yauma andamana o uria ngukwirite uhoro wa marito macio ri guthuka kwa akiri
riu no ingiria rigo wira wakiria atiriri nie ni ndirenda kugura mugunda uyu na ndirenderio ni ng'ania wakiria kuragia atiriri mundu ucio urakwenderia ugakimuri kwestioke kwa wakiri kiuria kia mbere na wakiri angikaga gukuria uguo akuragia ni wonete mugunda ni wikite search ni wanyita agacoka agakuria atiriri we uragura mugunda ni kuringiririo kana ni kwendera na akiakoria mwendia wa mugunda we urendia ni kwenda kana ni kuringiririo nikio iguaga ni willing seller willing buyer mukandikanira mwandikanira ari mwandikanagira agreement sale agreement na tondu ni wekire ri ukaguthuka ni ndaguthomithirie last time uhoro wigi kurora mugunda wa rate mugunda ndirenderio ni murihire rate mugunda yothe ithini wa county na sub county ni turihagira rate whether ni freehold whether ni leasehold no nginya uthiurera rate iria wageire kure ithini kuria mugunda u ni tone thirikari koguo kuri kindu kiria cokagia guoko ugathii ukarora kana ni urihirwo rate wa akorwo ndarihire rate ukamu request yu urakwenderia akurihire rate akurihira rate ni agukanaga clearance form ka rate agagukurehera wakiriaga katashi na document iriko mwarikia hau ri mugakiandikanira na ugaikia either 10% kana hotefa akaberia transfer ya title no anyita nawe ugagikorwo no amwikirira ni mwarikania kuriha arikia kuriha ri after 1 week ni wikaga search ingi nigetha umenye atiri title ino ni raumire kwa Ngugi ni irathoma ni irokire gwi Saimo we ukeikira search ingi hau niho go confirm kana mugunda ni urokire process ire ikitete yagirire hena kiuria hau hau ni tuthiete wega riu ri tatwenderie mugunda uria mwinaguo terrain aya ithuĩ terrain ri twina mugunda twina project ĩ matu iyo niyo turauga tumirie tukiumiragia tugitwara ciana thukuru tukamenderia na thogora wa 200,000 installment na cash 200,000 installment tukamenderia na 200,000 mathate twana na mugunda ucio witu ni measurement ya 50 by 100 na we kuma matu wingirira handu hetagwo kanyonyo wingirira bypass area thiaga Embu ukore ga town getagwo Kaewa 6 kilometers kuma Kaewa town wingire mugunda-ini na barabara iyo ri ni bypass area iranyitithania Kaewa inyitithanie Embu na Mwingi na Kitui nigetha andu ari othe marakorwo magithie Mombatha ri matigage gucoka Garissa road makageragire iyo mburoti cenyu ci bara-ini we bara-ini rami-ini proposed barabara ĩrĩa irekirwo rami na already thaa ici Ngugi twi nawe haha kera ni maingirite me on the ground na ni yambiriirie gwakwo kuma mwena wa Mwingi itigarite handu hanini 6 kilometers away from mugunda-ini witu hau niho mugunda witu ri very prime mundu ngienda mugunda angika atia mundu ngienda mugunda no ahure thimu ya kambuni na no anjaririe nie in person tondu nie ni ngagutwara nginya ground na CEO witu ni kuheana namba ni twendete kuheana namba citu muno tondu ni ku get information iri ungienda na ihenya na convenient na namba citu cia thimu ni 0720 294 994 na CEO ni kuheana yake tondu ni ona ni customer ingi ni mahuragira thimu na tondu CEO witu ni flexible kama direct kwe CEO ringi angikorwa akidemand kiuria kana udungi ngamu direct gwe CEO nake CEO ni ahuragirwo thimu ni customer akacituma kurimie uguo ni tuteithanagio uguo nake ni kuheana namba yake nigetha customer ngimwira uria ndiramwira ri ndina confident no uria ndiramwira ite kumutwara kwi mundu ungi ati ona angikona kiuria ni akahota kunjuria na ningakorwo in a position kumucokeria you know tell us about Terrain Africa what are you doing different Terrain Africa kindu kia mbere nigetha tukorwo tuli tofauti na andu aria angi tithua mbere gwe kwambiriria kwendia migunda ugiciarwo wakorirwo ikendio undu wa mbere ni ingira Ngugire riria nie ndaingirire wendi-ini wa migunda ni undu wari thiini wa ngoro yakwa thutha wa kuigua ng'ano andu uria manakono andu uria maneka uria andu manenderio riera na ni ngiuga ati tondu kiundu kiu ki ngoro-ini yakwa ri I can deliver Ranyita na nikio rona ndina package ihete mundu ugurite mugunda ndoi hari uri mundu wina title ndoi kana ni njega ni ndimekagira tuhu hau ndihagia ni ngurumia ngari thie ndunyu sabuku na njariria mundu ni ngumia hathi gitengera tondu ni kiundu gi thiini wakwa Terrain Africa yakurire kumana na gukorwo te ithuĩ twi open na transparency ati uria twakwira
niguo gukora ta riu undu wa mbere nyongerera handu mĩriani nigetha njoke njugite ri ithuĩ tũngĩkwĩra kuma Thika town nĩ ndagĩka 45 yakĩra 46 twĩre rũgamia ngari handũ harĩkũ reke inyume tondũ mwaugire nĩ 45 na ici nĩ ngĩru twakwĩra kuma lamine ya kaewa gũthiĩ mũgũnda-inĩ nĩ ndagĩka 15 ciakĩra rũgamia ngari tondu turenda ku build trust na andu acio ngoro ciao igurarĩtio ĩtondu nakuo rĩ magai ma gũkũ thĩ nĩ Ngai ũheanaga na ndingĩhate kũigithia njuge mbeca ciakwa ndikaigithia ndikagũra tĩri tondu ithuothe tũmbĩtwo na tĩri na twĩ gũkũ tĩri-inĩ ũyũ rĩu ũndũ wa mbere Terrain Africa yokĩra handũ harĩkũ mbere nĩ gũteithia ndateithagia nwanyita andũ makĩambĩrĩria kũnjĩhokera kina handũ makiuga ngoyaga rũgano rwa gĩkundi kĩanyitanĩte gĩ South Africa gĩkĩnjĩra ndĩmacaririe mũgũnda hana niĩ nĩ ndahotire mandũmĩra mbeca makũyũ ngĩthiĩ ngĩmagũrĩra mũgũnda na ngĩkate nĩ mani trustire makĩnjũria atĩrĩrĩ na tondũ rĩu twĩ gũkũ kũraihu rĩ ndũgĩtũigĩre taitũ citũ nĩ ndonire kaũndũ gaka ndĩrekaga ũkienyenji rĩ gũtirĩ kũndũ kangĩndwa hau nĩho ndahingũrĩire kambuni yakwa na ngĩambĩrĩria gwĩka atĩa ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ kũrĩa angĩ matarĩ ngurubu andũ a 10 mari 12 aya me ngurubu rĩ nĩ marakĩhota kũgũra mũgũnda Thiongo wĩ wika Meriani wĩ wika hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩka atĩa kwambĩrĩria kwendia mũgũnda na nĩkĩo ndĩrauga kino mũthĩ ũyũ tũkinyĩte hau nĩ gũkorwo twĩ transparency atĩ kuma rĩrĩa ndokire haha mũthenya wa mbere ndamerĩra taitũ nĩ February na tũtiendetie mũgũnda Ngai nĩ aratũkinyithanirie tondũ ndanenda kũnjonora kina twahota kwendia mũgũnda witũ na tũkaheana taitũ mweri wa ĩrĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Terrain Africa kĩrĩa ĩkinyithĩtie haha nĩ kĩrĩa promise customer nĩkĩo ĩradeliver tareke ngũria atĩrĩrĩ ngũgĩũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ andũ iria magũrĩte aingĩ rĩ menja ngũgĩrwo wathũkũmĩra kũraihu na kwanyu nĩkĩo niĩ ndĩrakũria reke twaranĩrie nĩ kũhĩgania gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mbeca iria ũthũkũmĩire kũraihu na kwanyu mbeca ici rĩ nĩcio ũrĩrĩha nyũmba nĩcio ũrĩrĩa nĩcio ũrĩ save ĩgĩkĩ wa save rĩ na nĩ tuga maita maingĩ ũkageria gũ save 3/3 ya mbeca iria ũrona kidogo nĩgetha ũkĩhote gwĩka atĩa gũ save ũngĩhokera mũndũ ũngĩ akĩanange rĩu ta rĩu ngũria andũ arĩa me America thaa ici arĩa me Canada nĩ hĩndĩ aici ĩragwa na kũgwa kuma yambĩrĩirie kũgwa November na ĩkarĩkia kũgwa mweri wena mũndũ ũcio okorwo arutaga shift ya ũtukũ ararutania na aici kuma ũtukũ akamĩhũra kinya mũthenya ũyũ ũngĩ ũngĩrĩa mbeca ciake ũmũthĩ ũyũ ngũgĩ wage kũnderiba kĩrĩa akũhoire gũkũ thĩ na igũrũ wĩna kĩrumi andũ arĩa angĩ tũrenderia megaf we wanona video magĩtũtũmĩra maica marĩa maraikara kũu ũkwaga kwĩhokeka atĩ na ũkorwo na ngoro ya mũndũ rĩu tiga ya mũrũ wa nyina kana mũrũ wa nyina we mwenyewe kĩrĩa magũtrustĩte ũmehokere tondũ ithuĩ ũndũ ũngĩ twĩ naguo Terrain Africa kũrĩa andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ matirĩ to mũgũnda no hote kũigithia mbeca cianyu tondũ inyuĩ ndona ta wega mũhingũrĩre account no ingĩgoka rĩ mũnengere mbeca ciakwa ndĩmũira na okorwo mũndũ gwĩtwo Mary na mũndũ gwĩtwo Ivi nĩ maranjigua no madeclare niĩ ndamerire okorwo mũrasave na ithuĩ iria igakorwo ikinyĩte kinya gathumuni niĩ mũgoka ndĩmũnengere mbeca cianyu nĩkĩ tondũ mehokeirie andũ ao na matireka atĩa matiramekĩra ũrĩa kwagĩrĩire I'm sorry tondũ kwĩna tũrũgano tũingĩ njiguĩte ũngĩ ehokeire boyfriend ũngĩ ehokeire ithia ina mĩgũnda mũthenya ũrĩa ũkarandi ũnjĩre niĩ nĩ wanyendeirie mũgũnda 200,000 nĩ ndakinya kwendia ndĩna matũkendia na market value na mbeca ciaku gũtirĩ kĩndũ tũgagũcharge kana kĩ kambuni nĩ ĩkaragamia kĩrĩa transfer na ĩkũnengere taitũ. Thank you so much, asante sana. Twakena muno tondu wa gwĩtĩkĩra gũka na mũrori wakwa ĩkorwo hena kiũria ũngĩenda kũmoria, you know they have given their numbers nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra. Ndũgĩtũhe namba yaku nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Niĩ ngũheana namba igĩrĩ, ngũheana yakwa na heane ya ofici na reke ndĩmenderio nani nĩ twĩrĩhaga commission wakĩendia mũno ndigakĩbute tondũ rĩu atumia no magũrĩre mĩriani mamũ support na niĩ reke inyendie mũgũnda ũrĩa ndĩramwenderia wĩ matu Woodland Gardens magũnda witũ wĩ kilomita 6 kuma njĩra ya Embu ya Kanyonyo no mũndũ ũtarĩ wathiĩ matu ngũmũruta Nairobi ũkũhaimba ngari iria irathiĩ matu town kuma Nairobi gũthiĩ matu nĩ ithaa rĩrĩ kuma Thika gũthiĩ matu nĩ ndagĩka 45 ndĩrenda kũmwenderia mũgũnda na moni promote man to ũcio nĩ at least nĩgetha ngĩgũra gathuti kangĩ wakinya hau tũthiĩ kinya Kanyonyo njĩra ya Kanyonyo ĩrĩa ĩthiĩte na Embu na ciothe barabara ici nĩ rami
ukinye handu hetagwo kaewa ndugucukira hau tondu ngari ile kurutire tauni igeragira mugunda-ine gwitu umire igucukithie handu hetagwo Kisauni wi Kisauni ungemoria makunie mugunda wa Woodland Gardens nigukurotera magukurotera tondu ni 100 meters ona ungemoria thibitari-ine ya Kisauni to right opposite thibitari ya Kisauni na ni level 2 ni dispensary iraheana kiria ciothe I think no maternity gutakoragwo kundu kuu na no morie kina secondary ya Kisauni primary ya Kisauni wi hau umorie mugunda wa Woodland Gardens migunda itu ni mwakigwa tutigetie mburoti 13 na niyo mothe tondu ndoka studio mundu wothe ukubuku mothe mundu wothe urathikiriria ndikumenderia ngiri magana meri ngumenderia na 190 ni ndamasefera ngiri 10 na hari 190 icio ona title dikama charge ona kindu ni inclusive na watu matha ici tukihana title kana we Kenya kana we guku title yaku igakorwo muthenya ucio okorwo ndugakorwo rikitie title no tugakuigira na ritwa riaku urihage kahora muraturia mungituona ko ithue twiruiro Star House ri stage theinie ri ni ukuona duka yandikitwo Power Star ni ukore maritwa mariagwo ni duka nene itagwo Power Star third floor room 304 hau ni ho gutukora ona ungiaga gukinyithia ku nie no uhurire namba yakwa ni 0713 64 22 21 jokere 0713 64 22 21 no uhure ya office irenge one MaryAnne yoyo ni mundu o wothe ungikorwo ku office 0794 355 161 ona namba yo ndaheana ni ngumicokera ringi 0794 355 161 iyo no uhure ukienda kumenya ukinyitie payment yaku ku ukienda gwitia receipt ukienda gwitia statement yaku no uhure wa office tondu rimwe no uhure wigwe danger na ndingihota gukwa inquire statement no uhure wa office riu ingiega kuoyo ni hau ukuhurira keri ungikorwo ni urenda guteithio undu wothe wigie mugunda nie ni ndirutagira tuhu ngagutwara thuru ngagucariria mugunda waku na ngeka ate na nga make sure ni wegwatira kindu thengio muno ni gututhikiriria na ni twini twamuhigia na ni twini mugutuhurira thimu tumuhigia na tumutariria horo wigi mugunda witu. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno we uratwirorera o uguo magutariria o mendagia migunda ni wira wakwa ni gutangatha ni ndiendagia migunda ni ndikona mugunda nyende aya nio mendagia migunda na nikio gitumire tumete ni kimera wao nilio haya aya ni wegura mugunda tondu ni urawona nikio riwa ngimera tie kugura mugunda to nini mugunda waya ni ndiwonete ni thiite na ngawona mugunda wiyo no tondu tini ndiragura ri you know we want to create confidence in these people nigetha matie kuga ihindeirio mugunda ndia wonire ndie kiri atia kana ringi ukona andu marahura mundu individual nguge wa karanja niwe watangathire migunda iyo riu nie wira wakwa ni gutangatha aya wira o nikio mukire nigetha mumataririe akorwo ina kirio ngenda kumoria MaryAnne atuhe namba yake Simon atuhe namba yake enquire nigetha ugie na information yo thengi ntondu wa gwitikira guka no tukibuildaga trust na inyui na ni muraruta wira mwega na muthina be ukorwo mukirutira andu wira mwega na no ngumuhe mutuike trustworthy andu aya marutaga wira muritu muno wa gwetha mbeca wa gwika maundu maria mangi mothe nigetha ma invest nigetha muderive na maundu mothe ne mekwagira. Thank you for coming. Thank you so much. Thank you. God bless you. Amina. Ngai akurathime. See you next time.